Nĩ kĩeha na kĩmako kĩrĩa kĩrokire kũgũmĩra aikari a itũra rĩa Ntherene, Imenti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru, kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũtigĩte andũ atatũ makuĩte hamwe na warĩ mũrutwo ũmwe wa thukuru wa mũthingi. Tumepata habari asubuhi ya leo juu kuna accident imeokaa hapa Unja factory, which is in Lower Githangari location. Magari mawili yamepata accident hapa Unja. Moja ilikuwa ni lori ya mchanga, ilikuwa imetoka Nkobo kwenda Kanyakine. Nayo gari ya shule ni gari ya kubeba watoto wa shule ya Kamigoro, ilikuwa imetoka Kanyakine kukujia watoto Nkobo. Kũringana na arĩa mauma hakuhĩ na mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ĩno ya mũthanga ĩkumaga mwena wa Nkuvu na hĩndĩ ĩrĩa ĩkinyire mũikũrũko-inĩ ũyũ yambĩrĩria kwegega. Nayo mbathi ya thukuru wa Kamiguru ĩkumaga na mwena wa Kanyaki-inĩ yerekeire Nkuvu kuoya arutwo angĩ kũmatwara thukuru, na hĩndĩ ĩrĩa ndereba wa mbathi ĩno onire rori ĩno ĩkĩegega atwarĩrĩria mbathi mũkĩra-inĩ wa barabara nĩguo rori ĩno ĩhĩtũke, na hau kũrerĩkana rori ĩno ĩteire mwerekera na ndereba wayo aremwo nĩ kũmĩhinga mburĩki na ĩna ihenya rĩnene yakora mbathi ĩno na ciagũthana kĩongo gwa kĩongo. Sasa hii tunaongea hapa, dereva wa lori ameaga, pia wa gari ya shule ameaga na hata katoto kamoja kameaga. Mbathi ĩno ya thukuru yuma na ndereba, arutwo atandatũ na mũrutani ũmwe, na mũingĩ ũrĩa ũkinyire na mĩtũkĩ ũhotire kũhonokia arutwo atano na mũrutani na kũmahanyũkia thibitarĩ-inĩ wa Consolata Nkuvu. Na sasa tunataka kutoka hapa tuende hospitali Nkuvu Consolata tuone situation yao iko namna gani. Otherwise ni pole kwa familia, pole kwa shule, pole kwa entire Kamiguru village. Aikari na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere mĩtino kũhanĩka handũ haha, gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũramati wa barabara nene Ken Harũmĩ araramie. Kila wakati tunapatanga accident hapa, hii si accident ya mara ya kwanza. Zinakuanga hapa accident mingi, tumesumbuka na accident kila siku kila siku, hata wiki haiishi bila kupata accident hapa. Ombi letu kwa serikali ni waangalie hii njia waipanue, juu accident zimekuwa mingi hapa. Hiyo si accident ya kwanza. Umekuwa ni kama black spot, sababu mara mingi hapa magari mingi tumeitoa hapa kwa hii mto na hii barabara hapa inaitwa Unja Factory, magari mingi inakuanga imeanguka hapa. Kwa hivyo serikali inafaa ichukulie hatua kama watu wa Kenya. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.